Thutha wa Kenya ingĩ gũkorwo magumirwo nĩ wagi wa irio cia kũigana mwaka mũhĩtũku, rĩu mbica ĩno ĩroneka gũkorwo ĩkĩhĩrĩria mwaka ũyũ, mũigana wa mbembe iria iragethwo bũrũri-inĩ ũgĩtanywo kũnyiha na gĩkĩro kĩnene. Gĩtaro kĩa Rift Valley kĩrĩa nĩkĩo kĩhokagwo mũno na magetha ma mbembe gĩkoneka kwambĩrĩria kwandĩkithia ũnyihu wa magetha, kwa mũhiano kaunti ya Nakuru ĩkĩnyihia magetha mayo ma kĩmera kĩhĩtũku na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Poteza ambayo ilikuwa tulikuwa tunanunua kutoka 6,500 mpaka 7,000. Kwa hivyo wakulima wengi hawangeweza kujimudu kununua ile fertilizer. Ya pili ilikuwa ni mvua. Wakati upotarajia mvua itanyesha, haikunyesha. Wakati ilinyesha, mimea mingine ilikuwa imeanza kukauka, na pahali pengine ambapo ni critical sana, wakati ametoa kichwa, mvua ukakosa kabisa. Kwa hivyo nayo ikaleta upungufu. Ya tatu ni mbegu ambazo sisi tulitumia. Wakulima wengi walifikiria kutakuwa na mvua kubwa na wakaweza kutumia zile mbegu ambazo zina mazao mengi na ambazo zinachukua muda mrefu zikihitaji mvua. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa arĩmi mwena wa Ndũndũri kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩu ũnyihu ũyũ wa magetha ũkĩgiritanio na arĩmi aingĩ gũkorwo mahandire irio itarĩ bataraitha kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa yendagio naguo. Kũringana na John Kamanja kuma ministry ya ũrĩmi, hatirĩ ũndũ tanganja thirikari nĩ kũbatara kuoya makinya matiganĩte nĩguo kũiganĩria Kenya mbembe cia kũigana. Kwa hivyo mkulima akipata kutoka magunia 18 mpaka magunia 30 ako pazuri sana kwa eka. Kutoka gunia 18 mpaka gunia 25, 26 yuko pahali pazuri. Kama mvua iko sawa sawa, kama mkulima amejeresha vizuri na amefuata vile tunavyowaambia kilimo study. Arĩmi kuma kaunti ĩno no monanĩtie makaya mao makiuga ũrĩmi ũraritũha kĩmera thutha wa kĩrĩa kĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria aingĩ ao matiganĩrie ũrĩmi. Hatukuchelewa kuvuna, lakini yield ndio haikuwa mzuri, kwa sababu tulipanda wakati unaofaa, lakini nayo mvua ikachelewa kunyesha, so hatukuchelewa kuvuna, lakini chakula haikuwa mzuri. Joseph Ndung'u ũrĩa nĩ mũrĩmi wahotaga kũgetha ngũnia 80 kuma mũgũnda wake wa eka 3, rĩu agĩtarĩria atĩ kĩmera kĩhĩtũku ahotire kũgetha ngũnia 10. Huwa nalima eka 6 na huwa navuna magunia 80, lakini kwa wakati huu hata haikufika 10. Kwa hivyo nina hofu sana, hata mashaka, kwa sababu haikuwa matarajio yangu. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtie arĩmi gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ ministry ya ũrĩmi, kũrĩa yambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩguo kũhũthia mĩonere ya fertilizer kũrĩ arĩmi. Tunashukuru serikali yetu tukufu kwa sababu imesema kuna fertilizer ambayo ni ya bei rahisi na mkulima anaweza kununua. Kila mtu afike pahali panapojiandikishwa katika maofisi yale yanafanya hiyo kazi na aweze kununua fertilizer yake aiweke tayari. Handũ-inĩ ya Kameme TV, ndeto yakwa nĩ Bataru wa Mwangi.